gĩthomo kĩa mbere gũthoma marũa ma mbere ma Johana inya kamwarĩ ga ikũmi na ĩmwe nginya ga ikũmi na inyanya. Endwa akwa, angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai atwendire, no mũhaka na ithuĩ tũkĩendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai, no tũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, Ngai arĩtũraga thĩinĩ witũ, naguo wendo wake nĩ ũrĩkinyanagĩra thĩinĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye na matĩ tũikaraga thĩinĩ wa Ngai nake agaikara thĩinĩ witũ nĩ atĩ nĩ atũheete roho wake. Na ithuĩ nĩ twĩyoneire na nĩ tumbũraga atĩ Ngai ithe nĩ atũmire mũriũ oke ahonokie andũ a thĩ. Mũndũ o wothe umbũraga atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai aikaraga thĩinĩ wa Ngai nake Ngai agaikara thĩinĩ wake. Kwoguo ithuĩ nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo. Ngai nĩ wendo, na mũndũ ũrĩa ũikaraga endanĩte aikaraga thĩinĩ wa Ngai nake Ngai agaikara thĩinĩ wake. Wendo ũtuagwo mũkinyanĩru thĩinĩ witũ nĩgetha tũkagĩa na ũmĩrĩru rĩrĩa mũthenya wa ituĩro ũgakinya. Amu o ta ũrĩa Kristo ahana, noguo na ithuĩ tũhana twĩ gũkũ thĩ. Wendo ndũrĩ guoya, wendo ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũingataga guoya wothe. Mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra ndakoragwo na wendo mũkinyanĩru, tondũ guoya ũkoragwo ũkonainie na iherithia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia, ndũrĩrĩ ciothe nĩigagũturĩria maru, we Mwathani. Ndũrĩrĩ ciothe nĩigagũturĩria maru, we Mwathani. Ngai onereria mũthamaki ũrĩa arĩtuithanagia ciira na kĩhooto, na ũmũrute gũtuĩka mũthingu tawe. Arotuithanagia andũ aku na kĩhooto, na aathage arĩa athĩni na ũthingu. Icokia, ndũrĩrĩ ciothe nĩigagũturĩria maru, we Mwathani. Arorutagĩrwo igooti nĩ athamaki a Sipania na a icigĩrĩra cia iria-inĩ. Athamaki a Sheba na Seba maromũrehagĩra iheo. Icokia, ndũrĩrĩ ciothe nĩigagũturĩria maru, we Mwathani. Nĩahonokagia arĩa mabataire mamũkaĩra, ũndũ ũmwe na arĩa athĩni matarĩ na wa kũmateithia. Nĩaiguagĩra tha arĩa matarĩ na hinya na arĩa mabataire, na akahonokagia mĩoyo ya arĩa athĩni. Icokia, ndũrĩrĩ ciothe nĩigagũturĩria maru, we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũhoro wake nĩwahunjirio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, agĩgĩtĩkio nĩ andũ a thĩ yothe. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6:45-52. Thutha wa andũ 5,000 kũrĩa na kũhũna, Yesu akĩra arutwo ake maingĩre gatarũ mathiage mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria merekeire Bethsaida. Nake agĩtigwo akiugĩra andũ ũhoro. Arĩkia kũmoigĩra ũhoro, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya. Gwĩkinya hwaĩ-inĩ, gatarũ karĩ iria-inĩ gatagatĩ, nake Yesu arĩ wiki hũgũrũrũ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo akĩona arutwo ake makĩgũmĩra gũtwara gatarũ, tondũ merekeire na kũrĩa rũhuho rwoimaga. Na rĩrĩ, kũrĩ o ũtukũ, ta rĩrĩa ngũkũ igambaga, agĩthiĩ kũrĩ o agereire maĩ igũrũ, akĩenda kũmahĩtũka. Nao mamuona agereire maĩ igũrũ, magĩciria nĩ ngoma monaga, magĩgĩkaya. Othe magĩtigĩra mũno. Nake Yesu akĩmarĩria o rĩmwe akĩmera atĩrĩ, ũmĩrĩriai, nĩ niĩ,
tigai gwitigira nake agitonya gataruine na ruo ruhuho rukihorera na warutu wake makigega muno ni undu ona uhoro wa migate iria marite dua maguokeire wega na magakorwo momitie ngoro ciao ejiri ya Mwathani nitwago kumia we Kristo kiugo kia Ngai ni kia mahinda mothe na kia andu othe aria magiathikagira na magagitikia tugirora mahinda maya turi ni marito na mena kiriga muno ota kihuhukanio gia gutunina no ota uria Yesu erire arutwo ake ona ithuĩ ni aratwĩra ũmĩrĩriai tigai gwĩtigĩra murata wakwa Yesu e hamwe na ithuĩ na nĩwe kĩmenyithia kĩa wendo na ũhonokania wa Ngai na rĩrĩa twamũkaĩra nĩ atũtharaga kuma mogwati-inĩ mothe na rĩrĩa rĩothe twaikara thĩinĩ wa wendo wake tũtingĩguoyohio nĩ ũndũ kĩndũ kana mũndũ nĩ wega kũmwĩhoka tondũ nĩ ekũhoreria makũmbĩ Ngai kĩhoti othe aromũrathima ithe mwana na muo mũtheru nĩ gũtuĩke guo Kwamukagira mathomo ma Mitha ma omuthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe then your YouTube channel Witikia Witu. Kana Facebook odomwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma Mitha ma omuthenya. Okiroko rũcinĩ tene no no mathikĩrĩrie o thairia ũngĩenda. Witikia Witu. Ukirerwo ni Father Michael Thang'wa. Witikia Witu. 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 Witikia Witu.